Igongona-inĩ rĩa maboya marĩa mekinyĩtio nĩ makĩria ma etĩkia 30,000 a kanitha wa Catholic kuma kaunti cia Machakos, Makueni na ituri itiganĩte cia bũrũri magĩtongorio nĩ mũthikabu wa diocese ya Machakos Norman King'o orĩtie thirikari kwetha njĩra cia kũbũthĩria Akenya mũrigo wa kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre. Na hata wengine wanafika kiwango cha kujitoa uhai kwa maana maisha hayana maana. Tumekuja hapa ili tuombe tupewe matumaini. Mũthikabu King'o orĩtie atongoria arĩa marĩ iturwa-inĩ kwaga kunĩra ritho maũndũ marĩa marabinyĩrĩria Akenya amu marĩ na uge ona ũthondeki-inĩ wa mawatho. Sijui ni nini imefanyika, but there is no money. Mule mlitumia pesa wapi? Zilienda wapi? Kwa maana nikizungumza saa hizi kama viongozi wa makanisa na sehemu zingine tuna hospitali, ukiangalia yale madeni watu wa NHIF wako naye ni ya kusikitisha. They are crippling our hospitals. Period. Ciĩko cia wongerereku wa ũnyui wa njobi ngananie na kwĩruta muoyo. Mũthikabu ũyũ augĩte icũngĩrĩirio nĩ Akenya kwaga mwĩboko mũtũrĩre-inĩ, akĩũria Akristiano mathiĩ na mbere na kũboera bamĩrĩ iria iragerera moritũ maya. Hiyo pombe hainywewi na mtu ambaye ana matumaini, kwa maana sio pombe, ni sumu. Unakunywa ni nazima macho. Ndienda mahali pengine nikaambiwa askofu sima macho. Na inazima mpaka inazima maisha. Si ni kweli? Ũkunderu wa ũtungata wa ũrigiti kumana na mathirĩ marĩa thirikari ĩrĩ namo ma mathibitarĩ matiganĩte. Mũthikabu King'o augĩte nĩ ũndũ ũcoketie na thutha rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na njĩra nene. Gharama ya maisha imeenda juu, gharama ya mafuta imeenda juu, gharama ya masomo imeenda juu, na kwa sababu wewe Mwenyezi Mungu ulitupatia hii serikali ambayo haijali mwananchi wa kawaida, tunamuuliza Mama Maria tukiwa mlima wa Kenya, utuharakishie hizi siku ifike 2027 tulipeleke nyumbani. Maboya maya matabanagio o mwaka, itanya rĩrĩ kũboera bũrũri o ũndũ ũmwe na bamĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.